O rĩngĩ mwĩroreri ndage kũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV na tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ atĩ Waithaka wa Jane aka the Karaiko Master nĩ agĩthiĩte na mbere na agagĩkorwo agĩakĩtie mwaki mũnene kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩrĩ na Baby Tops ũrĩa agĩkoragwo akĩrĩ mũtangathi kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Ngũririkania atĩ ngũthi ĩno ya mũgithi rĩ nĩ ĩgĩkorirwo ĩgĩgĩikia gabica gathaka mũno makĩrĩ na Baby Tops, gabica karĩa gagĩtũmire Akenya makĩũria atĩrĩrĩ kohota gwĩtuĩka atĩ Waithaka wa Jane nĩ maragĩkorwo magĩkĩndĩti na mũndũ ũĩkaine ta Baby Tops. Ngũririkania atĩ erĩ aya nĩ magĩkoretwo magĩbuatana kũndũ ngũrani, kaũndũ karĩa gagĩkoretwo gakĩndrwo attention ya Akenya. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ Waithaka wa Jane nĩ agĩkorwo agĩgĩikia gabica karĩa gakĩrehire ndereti hiũ mũno, gabica karĩa gagwĩkĩranagia ye na Baby Tops akĩmũhĩmbĩirie wega takĩ na agagĩkorwo akĩhinga maitho kuonania atĩ nĩ aragĩkorwo agĩkĩigua wega o ta wega. Na thutha wa Waithaka wa Jane gũgĩkorwo agĩikĩtie gabica gaka, mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Tops nĩ agĩkorwo agĩcomment na agĩkorwo agĩgĩkĩra emoji ya love, na oho mũndũ ũĩkaine ta Karango wa Mũraya onake nĩ agĩkorwo akĩyumĩria na agĩkorwo agĩkĩandĩka atĩrĩrĩ kaĩ nĩ ũraigua wega tũcemanie Absa Ground Sunday. Nake mũndũ ũĩkaine ta Joy wa Macharia agĩkorwo agĩcomment na lyrics ya rwĩmbo rũrĩa rũgĩkiugaga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩiguaga ũrĩa ndĩiguaga tũhĩmbanĩirie. Na oho mũndũ ũĩkaine ta Ngaruya Junior onake ndanagĩkorwo agĩtigwo na thutha kuona atĩ nĩ agĩkorwo agĩkĩũria atĩrĩrĩ mahikanie kana matikahikanie. Nake mũndũ ũĩkaine ta Mbote Njogu agĩkorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ na ni selfie meaning mko peke yenyu. Na rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa Akenya makĩrĩ nakĩo nĩ gĩkĩ, kohota gũgĩtuĩka atĩ Waithaka wa Jane aka Karaiko Master nĩ marakĩndĩti na mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Tops. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV ona ithuĩ tũgagĩkũria atĩrĩrĩ we ũrakĩona ndũgũ ĩno nĩ ya kĩwĩra kana nĩ ndũgũ ya kĩwendo. Nginya kahinda kangĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.